Wadama Mobile Spears. Ah, so can I make it? Damaris Wadama Mobile Spears. Me la moto yo que no haga idioma dama. Nato do dama. Nakavagara no ti muemu. Una Nena que te yo que nena, nativo yo de arraja prima que afagara, maíquere. Maíquere, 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 maíquere. ¿Qué tipo ahí? Bien, yo caí, yo caí, yo caí. Guapi querere a Damares. Jaya, leo, Miriam, uno de tres, tres ya no le paro a Miriam. Guapo, dogo. ¿Qué gana ahí, tipo? Negu. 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 Moja. Hey, akwa pa asante sana.
Wapi kelele ya makonde? Tutanaga hivyo ne boss. Tutanaga hivyo ne boss bito wetagwo dama. Dama amataraga wikara kiroraga ni muhiye ture kuya ho utari wira. Eh? Eh dama, ewona dama demuye ta haha ri. Ara kororo guo. Angiona we no urutelera kure kwa dama mobile spare. Very fast. Era bodo sho de very fast. Nwe wa hata ku bihe guke ondo haha. Dama kurori ogure aure. Very fast rocio wira. Ni sawa. Ogwo era mondo sho muliga ne te behave. Tondo very fast. Rocio na okoro kwa dama mobile spares. No itana he dama ne kwenda gatoga ithio. Ni patron witu wa JCM. Wapi kerere ya mofa? Hey, hey. I'm going to go to the house. Nie no juguate nego tomana woku kongi koro hena mudu umwe ngi utaira kwa makorofia giuma ha nego jina mudu uyu kanenya ne woku ndu uria marenda guthikurutaira kwa makorofia giuma ha nego jina mudu umwe na akenda mani amwirira ni aguthina mudu ungi ni mukwenda kugeithio ni chairman wa JCM eko chairman wa JCM Kayokete lego shokalia karago bike amutwara na mbere no ndamwira ati maundu maria muragerana ni maki ni maiida mitorere anyu thieta gucenjia na ngai hamwe na inyu na ngai amurathime na tuguthie na mbere. Wow, mwathani agocwo, ngai akumio, ngai ni mwega na hindi ciothe kuga kumwira atiriri ati ona maundu mahana atia mwathani ari ugiteini wai mwathani ari ugiteini mwathani ari ugiteini na nikio twanyitana ithuothe twi timu ya JCM na Kavaraga na andu aingi guku twanyitana nigetha tuke tumunyitirire na timu ya dama mobile tuke ithuothe twike atia tondu mundu anyitwo ni thina ukorwo wi wa andu o utuokire kurira na inyui niguo na ni undu mwega koguo andu agatuenyaga na mwena uyu wa murugongo na mwena uria ungi inyuothe ngai wa muoyo amurathime niĩ njĩtagwo Charles na niĩ ndutaga wĩra wa ngari wa gũthondeka ngari magũrũ na angĩkorwo he andũ anyu gũkũ merutĩte ũhoro wa gũthondeka ngari magũrũ ta andũ arĩa makoragwo mathiĩte NYS kana andũ arĩa mathiĩte ũhoro wa gũthondeka ngari magũrũ tuonane thutha wa hema ũrĩa thutha wa kĩ wa hema nĩguo na suu nĩ tũrathondeka kambuni kana cukuru ya gũthondeka andũ gũthondeka wĩra wa nduthi koguo mũikarage mũgĩtiunaga JCM TV nĩ mũrĩ ona rĩrĩa tũrĩka atĩa tũrĩ advertise nĩguo na mũtikamate ngai ena inyuĩ Mungu awabariki sana na tunawapenda sana. God bless you. Rĩu taigua ũyũ mũthuri ũyũ mwe ũyũ nĩwe mũrũgamĩrĩri mũnene wa Tosha nĩ mũnyua maguta ma Tosha na nĩ waigua nĩ auga angĩkorwo we warĩ kwa yuthi no gĩthomera ũhoro wa mechanic ũmwone maha ithe cio ithe ti mũndũ ũkuona wĩra itanahe ndama ndũkĩreke ngeithio tũgeithio nĩ mũrage tũgeithio nĩ ndama rĩu nĩgetha njĩte bishop nĩ sawa wapi kĩrĩrĩa mũrage wa modern body ta mastimi kama ni meza nzuri utapata Pacific kama kitanda kizuri utapata Pacific miundo ya kisasa bei ya kupendeza wakubwa kwa
Modern Culture Pacific na umuthi ni njeri ya itura lele nigeza tuketu njitani lele na inyo inyo ni mojo haya mudu upweda vila wakoro center kutu kuku kinotu kolo kuli ikitie na kolo wako mnete ena maruwa make tukase mani ya nake madi hali ya ujitusia lulu kutuko ya airitu haya Oh, I did to Elema and the Hari Agri. Now come over again to the Krabo Gama. Don't make a tail can and another to give you the Damaris, Wadama, Mobile, Spears. I have a cobble. The kind of weather, Mutumia on the Vegoku. The Moradi, what to me? Ugae, when the Omenio, Gayura, the Miranda, on Arena Makura, the men. Uga di gucoka kwehuthia ni kawera karia ndutaga kokaruta nakio todo ni na ni ndama waro cio todo kayuro rathi mete ndama ona ni ndo mwetaga baba nditwaga tuithio ni ndama na wewe nda kurathi mwo coka horagira rohe aria mebere yaku nigana na waro cio gakatia horira ndama rohe rwega Bwana asifiwe. Praise God. Tegoko atua nyagani ndo wanyu. Acho mafeteto ni ndo wa mae. Na to murwa media tu inithio da mama by spares. Tuna raha premium. Omo na raha premium. Mama ya raha premium. Mama ya premium. Ahora ma coffee. Eh, kina wapenda sana nigetwe goko nitokuya kana ihenya. Tugane kile kedini tuwe na kio wa kanini wa kanene. Mudure kwa tawagira kedo aino kina kio ri wete na ne huo. Mwana ta kavagara. Mwana ta premium. Ede mama wa spare ni mami yego ko. Enja ICM ni mami yoi. Ora yuro wa ICM. Yaki mo na tego ko. Na ne toko ye kana ihenya. Raha premium ni amo wa meri yego ko. Na ne ro tumede ta sa ni sana. Asante. Ko hore da maro hirwega. And now